Kibaro-inĩ kĩa Nanyuki waya gwĩciria nĩ timu ya mũbira wa magũrũ ĩkĩbarĩria kũthi macindano, ĩndĩ nĩ gĩkundi kĩa athuri a Nanyuki Laikipia ya irathĩro arĩa magomanĩte kũnogora mabĩndĩ makĩbũra mũbira wa magũrũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrĩ na ũguni mũnene ũgima-inĩ wao wa mĩĩrĩ. Kĩrĩa kĩratũmire twambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ rĩ, nĩ kũrora tũrorete tũkona atĩ athuri no gũkua marakua nĩ ũndũ wa stress, blood pressure, wakorwo na magĩrĩ na cukari, diabetes, ona mĩrimũ ĩngĩ, mental health, tondũ athuri aya nĩ mathiĩ mũciĩ no mathiĩ na matheri maikara na kũrĩa maraikara gwa gũikara, so tũkona tũgĩe na mathaa manini tũgoka tweka exercise nĩ ũndũ wa kũhota kweheria stress yo. Athuri aya maugĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa mũthuri ekoraga ethikĩire aingĩbĩirwo nĩ maũndũ atarĩ na mũndũ wa kwaria nake, ĩndĩ rĩrĩa magomana kũthaka mũbira ĩrĩa ĩkoragwo njĩra ya kũmebereria meciria maingĩ na kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Stress ile imeanza kuwa Kenya hii, imekuwa stress ambapo kila mmoja wetu ana stress kivyake. Hata mtoto mdogo utamkuta ako na stress. Hata nani, kila mtu, kila nyumba utakuta iko na shida. Na hizo shida bila kuja kwa mazoezi kama haya haiwezi kuisha. Thenge na ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte ũgeni timu ingĩ cia mũbira iria irĩ matũũra marĩa mamathiũrũrũkĩirie, makiuga muoroto wao ni gũkinyĩra athuri aingĩ o ta ũrĩa kwabotekeka. Tukiendelea na hii mazoezi na kusana na timu zingine, wazee tutaweza kukaa na hata utaona wazee wakikaribia hata makanisani, sababu wamejua ya kwamba kuna njia ingine inaweza fanyika ili watu waweze kuishi miaka mingi katika nchi yetu ama katika dunia yetu. Nĩ ikinya rĩhĩmbĩirio nĩ CC wa wathani wa mũingĩ Laikipia Purity Gitonga, akiuga ikuũ nyingĩ cia athuri iracũngĩrĩrio nĩ kwĩthikĩra na kũremwo kwĩitũrũra rĩrĩa magomero nĩ mũtũrĩre. Unakuta hakuna wakati ambapo mzee akona nafasi ya kupumzika, na ndiposa nafurahia hawa wazee kwa sababu wamechukua ikiwa jukumu lao ya kwamba kwa busy schedules ama wakati wanafanya kazi mingi watafute nafasi ya kutokea, wanacheza kidogo, wanacheka, ndio at least kama kuna pressure wako nayo iweze kutoka. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Mase, Wadia wa Mũrĩithi. Nimegusa.